Wow, ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kameme ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya gũkũngũiya. Haha niho tukaga kũraha mawĩko ma Jehova ni tondu maũndũ marĩa Ngai ekaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmeka. Wanakinya handũ karigwo no kũhũrĩra thimũ, no gwĩta, no kũria ni tondu wa thĩna ũrĩa ũngĩkorwo naguo, no Ngai akoragwo eho hĩndĩ ciothe. Biblia yugaga Jesu ni mũrata mwega wa hakuhĩ, he sticks closer than a brother. Akoragwo eho nginya hĩndĩ ĩrĩa brother yaku wĩ haraihu atangĩgũteithia, Jesu akoragwo eho nigetha agũteithie. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku 21182 nĩyo namba ya SMS, na mbere kwaranĩria na ithuĩ nigetha ũngĩkorwo wĩ na ũndũ wothe kana mũndũ ũngĩenda kũ wish Christmas tene ũyũ ũgĩkorwo kĩrehe ndũmĩrĩri yake. Nĩngwĩra mũthuri ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Comply kũrĩa Mũrũnyũ akanjĩra ndĩmũgeithie mũno na family yake, nyina wa Shirũ, andũ megwĩtwo Jerry, Yune, othe na andũ othe a Mũrũnyũ. Ngai aromũrathima mũno mũno mũno. Na tũrĩa ngũkwĩrĩte hau gabere nĩ tũrĩkorwo na mũgeni wa mwanya mũno thĩinĩ wa studio, na ndirenda kuoya ndagĩka makĩria hau nĩ tondũ kĩrĩa gĩthĩinĩ wake nĩ ngwenda onawe ũkĩigue na gĩtuĩke gĩa gũkũrathima. Na ndĩmũnyite ũgeni officially thĩinĩ wa studio citũ cia Kameme TV. Karibu sana my brother. Vepe? Thank you. Ndakuona? Ngorete mũno nani. Ũngĩona mũndũ ekĩrĩte maitho manoka manya mũndũ ũcio nĩ mũthomu. Ndio ndareta ibuku. Karibu sana. Nĩ wega. Yes. Zakena nĩ gũkuona na gũkorwo rĩngĩ gũkũ kwa Kameme. Kabisa. Ngacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Kinyanĩria mweke ũyũ. Wow. Yes. Thengi mũno niĩ ndĩrenda wambe wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa, umĩte kuna nĩkĩ wĩkaga? Rĩu niĩ mwĩroreri geithĩka mũno, niĩ njĩtagwo Mũgai wa Kĩũra na gwitũ nĩ mwena wa Embu no ngĩikaraga Nyeri. Embu nĩ county number 14, land of opportunities, na Nyeri nĩ county number 19. Rĩu ndutaga nĩ wa kũhũrana na ũrimũ. Kũhũrana na ũrimũ. Kũhũrana na ũrimũ tondũ ndĩ thũ nene mũno ya ũrimũ. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũrimũ no gũthumbũre nginya wonage ta watigĩirwo kĩrumi. Kũrigwo nĩkĩo kĩrĩkanĩro nginya kiugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga kũmenya. Kwaga kũmenya nĩ kũũru. No ũthumbũrwo nĩ kwaga kũmenya wonage ta watigĩirwo kĩrumi kana warogirwo. Na rĩu nĩkĩo twendaga gũikara mweke woneka rĩ tũgekĩra andũ matata maigana ona ma ũgĩ nigetha rĩu magaikara meiguĩte. Koguo ũrimũ nĩ kweherio weheragio. Nĩ kweherio weheragio. Nĩ ta nduma. Ũrĩa yeheragio nĩ ũtheri. Koguo ũrimũ naguo ũkaga ũkeherio nĩ ũmenyo. Ũkeherio nĩ ũmenyo. Koguo ũmũthĩ tũrenda tũingate ũrimũ. Na njĩra ya kũrehe ũmenyo. Etagwo Mũigai wa Kĩũra. Mũgai wa Kĩũra. Mũgai. Kĩũra ciũra cionekanaga mũno Embu. Cionekaga mũno wa Embu kana Kĩrĩnyaga. Nĩguo ngĩigua Kĩũra na gũkũ rĩ, either nĩ gitu kana nĩ twĩtainwo handũ. Ta rĩu gwitũ gũkũ Mũrang'a na Kĩambu ũkora mũndũ agĩtwo Njogu, Ndegwa, maũndũ ta macio. No rĩu kwanyu nĩ Kĩũra. Kĩũra, Njoka. Njagathi. Rĩu ekanda mũrata wakwa nĩ geithĩke mũno etagwo Mwendia wa Njoka. Kĩũra, Njagathi, Njoka. Anyway, thank you mũno. Niĩ ndĩrenda gũkũnengera ndagĩka cigana ũna wambe warie na meciria maitũ na ngoro citũ, wambe tũrute ũrimũ wĩigana ũna nigetha tũmenye atĩ ona mwĩrorerie mũciĩ harĩ ũndũ egũteithĩka. Kabisa. Karibu sana. Tukauga atĩrĩrĩ, tũraugĩte twarie ũhoro wa kĩambĩrĩria kĩrĩkĩrĩro-inĩ. Kĩambĩrĩria kĩrĩkĩrĩro-inĩ. Nĩ mwaka tũroka gũtiriha na no wega mũndũ kũmenya atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe ũthiraga nĩgetha ũndũ ũngĩ wanjie. Na ngena mũthikĩria hena mbũthĩ ta inya ũguo tũngĩmũrekeria nĩgetha akĩmenye ũhoro wa kwanjia kĩambĩrĩria after mũico kĩrĩkĩrĩro-inĩ. Kĩrĩkĩrĩro-inĩ. Ũndũ wa mbere rĩ no wega gũcokia ngatho, an attitude of gratitude. Gũcokia ngatho. Ũkarora thutha ũkona he maũndũ ũtanahota gũkinyanĩria mwaka ũcio ũrathira, no ningĩ rĩ wagĩte gũkinyanĩria tondũ wĩho. Hena ũragire gũkinyanĩria tondũ ndarĩ ho. Biacara yaku nĩ ĩragũire no ĩragũire tondũ ũrarĩ nayo. Hena ũngĩ ĩtanagwa tondũ ndararĩ nayo. Mona family yaku nĩ ĩrarehire thĩna kaũndũ no ĩrarehaga thĩna tondũ ũrarĩ nayo. So it is always important gũcokagia ngatho. Na wacokia ngatho rĩ ona kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 100 mũhari wa 4 atĩ mũingĩre ihingo-inĩ cia hema yake na ngatho. Ũguo rĩ ũngĩenda kũingĩra harĩ Ngai na ũngĩenda Ngai akũigue pay attention kũrĩ we kana password ya kũingĩra thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai rĩ nĩ gũcokia ngatho. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ no ũrore mũtũrĩre waku wage kaũndũ gaku gathengio. Ũguo no nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ tũgĩũka mũico wa mwaka ũyũ rĩ angalia nyuma ũrore maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte tondũ thĩinĩ wa mũndũ na ũrĩa tũmbĩtwo rĩ we have a propensity kana twĩna ũhoti mũnene kana wendo mũnene mũno wa kũrora maũndũ marĩa matekĩkĩte tũkaoverlook kana tũkaga kũrora maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Ũguo tũgĩũka gũtiriha mũico wa mwaka rĩ tafadhali nĩ ndĩragũthaitha mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri
arore thutha na identify maundu maingi muno maria Ngai amwikire atare irathimo cia Ngai kimwe gwa kimwe. Yes, ngendo uri wathie nduri wagia na mutino kana ona wagia na mutino ri ni wahonokire maundu uri wahitukira maundu maingi mamu maritu na matire magukua ukaga mbeca ugacoka ugaciona fithi igakuremerera tondu wina ciana no amenya he mundu wina ciana ndari na cia kurihira fithi ndari na andu akurihira fithi riu ona waga mbeca cia kuhingia mabataro maku ri tamba ucokerie Ngai ngatho ati wina muoyo ati wina mabataro macio. So it is always very important gucokagia ngatho na tugithie na mbere ri nigetha mundu akorwo ni akota kwambiriria wega ri it is important about appreciate maundu maria wikirwo ni Ngai. Heka rwimbo twainaga turi ani tukauga atiriri ati taragia thimo kimwe gwa kimwe nawe ni ukuona uria Ngai agwike Ngai agwikire tugiuka gutara thiku ici cirathie kuinikirira cia mwaka ri tatarona we irathimo ciaku na wire Ngai ni thengio. Wow, very good. No acokia ngatho riu undu wa keri ni ugie na arata aria marakuongerera thogora. Okay, kaundu kau ni nyendete ukaria muno tondu mundu wothe ri twiragwo you are a product of nature and nurture. Nature ni maundu maria utangicenjia tariu we uguo koragwo uri mukuhi ndungicenjia uguo nona uguo nginya koragwo uri mweru ndungiira tondu riu ri bacio ni maundu maria wombeirwo namo iyo ni nature yaku na ndungicenjia maundu macio. No ningi ri utheremu itu ni uringanaga muno na maria maturigiceirie. Yes, maria maturigiceirie na ni maundu maingi muno makao marigiceirie mundu no ndenda go pinpoint arata kana andu aria wirigicagiria nao. Human environment, the kind of human environment that you choose to place yourself in. Tondu arata no magutware handu kana makuhukie. Jesu okire guku thi akiheana ngerekano nyendete kuheana muno akiuga atiriri ati hari na mundu mwahuraga mbegu akihura mbegu cikugwa kundu kuna hena cio ciagwire bara ingi cikigwa runyanjara-ini rwa ihiga ingi nacio cigioka cikigwa handu hari na tiri wari na meigua handu hameraga meigua cikimera cigithecangwo citiaciarire kindu na ingi nacio cikimera tiri-ini munoru. Inde ndomenya atiriri Karitei na mutwiroreri ati mbegu ici ciothe ri ni ciahanaine tondu kuhura ri ndurathura ati ni iriku ikugwaha ciari cia muthemba umwe. No riu mbegu ri destiny ya mbegu yothe ya determineirwo ni haria yagwire ire yagwire bara-ini ri ndiari njuru thina wokeire haria yagwire what surrounded it nikio giatumire irio ni nyoni na igithira. Ire yagwire runyanjara-ini rwa ihiga yamerire igicinwo miri ni ihiga ikiaga guthie handu. Ire nayo yamerire handu hari na meigua ndiari njuru thina wari haria yagwire yamerire hau igithecangwo ndiaciarire kindu. Na ire yayo yagwire tiri-ini munoru ri ti ati yari njega kuri ici yabithirwo ni haria yagwite. Ngona no nyende umenya atiriri o mundu obiro ni Ngai na agikirwo maundu mega na agikirwo hoti muingi thiini wake no uhoti ucio no wage kuonekana kana no wage kumukana kuringana na andu aria urerigiciria nao. Mwaka uyu turathie ri tageria kurora uevaluate wega wone atiriri ngania arari thiini wa muturire wakwa aratigire anyongerera thogora kana aratigire ahagura kidogo. Ugo no wega gu take stock tariu kambuni nyingi ni cikwanjia gukwira atiriri ati kuma mweri fulani wa December tutigũkorwo tuhingurite for stock taking next year. Angikoro company no ikio guo ri iwe mwene no ona no agirire gu take time ugathie handu keheri-ini ukamboke ukarora arataku no kona no uragwikire atia na no urakuongeria thogora na no utanakuongerera thogora. So it is very important gu take stock ya arataku. Na tugithie na mbere ri no wega kwirigiciria na andu aria mangi gutwara gikiro kiu kingi kengwire atiriri muturire ukoragwo gayanitio in layers. Kuma level ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ you require somebody to introduce you there. For example, angĩkorwo ũrutaga wĩra wa kũrĩma na nĩ ũrenda gũthiĩ wĩra-inĩ wa ũteti rĩ no mwaka ũbatare mũteti wa gũkũnyita guoko akwambatie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Angĩkorwo ũrutaga wĩra fulani na nĩ ũrenda gũcenjia ũthiĩ mwena ũcio ũngĩ rĩ no mwaka ũbatare an introducer, a person to introduce you to that other level. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ tarĩu Musa rĩ atumirwo nĩ Ngai arute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ no we ndarĩ ngombo areirwo nyũmba-inĩ ya ũthamaki no tondu Ngai nendaga umwe wao no utahanaine nao tondu ngombo ndingiruta ngombo iyo ngi ukombo-ini. Angikorwo ikaranagia na andu akunegena na andu matari na ihiko njegari gutire hindi kihiko giaku gikagira. Ungikorwo ni wenda kihiko giaku kiagire ikarania na andu ihiko ciao ciagirite. Angikorwo ni uruta biacara na igathie kihagukaga waikara kare wacoka thi waikara koro wacoka thi waikara na andu aria murarira kiriro kimwe nao ri gutire hindi ugatherema gutire hindi ugathie ikinya riu ringi. Tethana na mundu mwaka uyu uroka mundu uyu kunyita guoko
akwambararie gikiro kiu kingi ona Jesu we mwene mwana wa Ngai aoka guku thiri he required a person to introduce him in the name of John the Baptist okire Johana abatithio ri Johana akimu introduce kwe ulimwengu gutire hindi ungithie level yengi tiga no ugeire mundu uri level yengi akunyite guoko agutware hau na ni ndenda gu challenge mutu iroreri tafuta mtu wa hiyo level ingine hau iriagiria guthie tethana na mundu wa hau angiko no enda guka guku gwa Kamembe kwaria guku tethana na Karitei kabisa Bothe ya gatatu tondu wa mahinda tucihutie cire inye kinya hau hangi bothe ya gatatu nigetha tutire heri ugie na witikio witikio njiraga andu atiriri na ino ni ndeto ndikirukiasi ati what money is in the physical is what faith is in the spiritual. Uguku thiri ungienda kugura kindu wethanaga na mbia. Taru no ukorwo ni wendaga kugura kaburoti handu. No ti ati tutigutire tuburoti no we nduri na mbeca cia kuigana. Twanyitana? Ati guku thiri tuhuthagira mbia. No recognized currency ya gwitia kindu giothe kuma bururi wa kiroho ri ni witikio. Taru wina ciringi 1000 ri no wikire ngari yaku maguta ukinye o handu hetagwo Thika. No wage guthie beyond hau tondu hoti waku akinya hau na ungithie kinyuiro kia maguta petrol station nduragio wathie ku ati Karitei wathie ku Mombatha ukaiyuririo na iria wina cio kuringana na kuria urathie uragio ngwikirire cigana ona ugikorwo nathie Mombatha na wina meriri ugurwo meriri unyire mauginye murorongo ruko kongere no umenye uria gwikatia no umenye uria uguthie so otoria limitation ya guku ya kugia indo guku thi ikoragwo iri mbeca ri limitation ya kugia indo bururi wa kiroho ri ikoragwo iri witikio as money is in the physical so faith is in the spiritual no ngienda kindu giothe utari nakio na ndirenda kuigwika ta ndiratuika bit arrogant no tugia atiriri kindu giothe utari nakio tamba we uria atiriri hihi witikio wakwa uigana atia tondu God does not bless you according to your needs kaida gurathima kuringana na mabataro maku akurathima kuringana na witikio waku ungithoma maandiko ri Jesu ahonagia mundu akamwira thie witikio waku niguo wekatia niguo wakuhonia which means ndakwenderia so to speak ndakwenderia kuhona kuringana na kirio kunyitite kiria uma nakio na tondu kiria uma nakio kiuma kiiganu gia kugura kuhonio ri nikio ndakwamukirithia kuhonio kuringana na witikio waku moving forward in the year 2019 no wega kugia witikio tugie witikio na tumenya atiriri maundu ni magagira no ngakorwo nduri nakio thaiciri ri ona Ngai angikwiraga kurathima miaka 5 eroka ri Karitei no wamenya hau no waheo assurance ati kuwa mbere ya miaka 5 ndio rakua before 5 years tondu kigo kia Ngai no mwaka kihinge ungikorwo ni urona nduna hingirio mari oreciragia ni ukuhingirio mwaka uyu ri kuwa na imani ati next year iri oho na ni tukwambiriria ringi mwaka uyu uroka uguo tugie na ngatho tumenyerere andu aria turekiritania nao na tugie na witikio witikio ni mbeca cia kiroho kabisa heno ndungi tugia pride 2019 maundu macio ni mega ndungihingia kwanja witikio ndungihingia hau ha witikio I love that ni kindu kia bata muno ati money is in the physical tore mundu athia nduka kauga nengera kindu kia ngiri ugu nugu mundu agiro kuingira thiini wa witikio wa kiroho na witikio wa 10,000 ugetia kindu kia 10,000 na nikio wonaga atiriri nona nginya andu aria ugikorwo ni uri waka kanyumba ri mundu ri no hena andu manjagia gwaka nyumba wina mbeca cia muthingi peke yake no keira atiriri tondu gutiri hindi ndi batara kindu gwaka nyumba itanjitio muthingi ri na ndina cia muthingi ri rekenyeje muthingi na njikire slab uhoro ucio thirire ha no arikia hau ri ukona somehow life has provided kana Ngai ni akune cia kothi ingi ithatu ugathie uguo gakora no hari tondu wekira nyumba ndico gakora ni plaster aka ona gakora nginya ni wikirire tairo cia China ni witikio ni witikio tuna beho njithu muno iratwirorera tondu aingi makire micii na ni mahingite cukuru na young people ni andu tura value muno tondu ni tukiugaga neo twirore neo future na no korona kiugo kimwe hiyo ngiariria beho njithi tukiingira 2019 o itata rimwe ria ugi itata rimwe ria ugi itata rimwe beho njithi tafadhali ukorwo kimenya atiriri hanyuka iri ihenya riaku run your own race ona kirikano ni gitwira thiini wa ibuku ria Ifania 12 muhari wemwe uhanyuke run the race that is marked out for you tiga gucindana na kau ni kaundu kangi ona to mbeũ njithi ona ithuĩ tiga kwenda
hanyukania na andu. Sometimes no amenya karite yungi compare na mundu ri, you tend to compare kiria otari na kiria nakio. Ndungi compare kiria we nakio na kiria nakio. Many times we compare our weaknesses with other people's strengths. Na kiu nikio giratuma nginya wone andu aingi to mbe unjithi tutie gutira kiugoro wa mbe unjithi. To mbe unjithi peke yake. Nikio giratuma nginya wone andu aingi makiingira thiini wa evil cia society na kuiya mbeca, maundu ma sponsor, wino kuigwa ni atimia akuru. Maundu macio mothe to ni wenda kuhanyukania na andu na ni wenda kuhanyukania na muturire. Njiri mundu wothe atwirorera atiriri ati Ngai akumbire na agikuiga rini-ini yaku, hanyukanie na uhoti waku. Tiga kwenda gwi compare na mundu uyu ungi. Of course no wega kwirorithanagia na uyu ungi ukeyumiriria. Tondu no amenya njuga atiriri Ngai akoragwo atuigiria andu eri strategically thiini wa muturire. Mundu wi haha iguru waku ati no ngitherema atia no urionaga na ndikinyanirie ikiro toyo. No ngina haha rungu wa kwiraga atiriri ona ndari yo ni thina ri ndihana toyo. Ni ndiraria thina we ari yo ni. Unaona? No ningiri ti wega muno gutinda ukihanyukania na andu. Njua anje o mundu ahanyukaga riake no mundu aheirwo kiheo giake. Ungirora ciara ciakwa ri ithano ri ciriaga kuma ndemwe no citiganaine. But they are all important to me. Trump ajirie gutuika president na miaka 71, Obama ararikirie na miaka 56. That tells you o mundu ri ni hari Ngai augite atiriri ugakinya hana uhuhe mwaki wa kane. No utakinyite hau ri tia gutinda gitune ha maitho ukuhuho. No Ngai augite atiriri ati wakinya hana ri ndio ni ukahuha mwaki waku wiki atia wa kane. Ni njiraga andu ati don't go and relax tondu ciakorire waco mugunda, do your best. As long as ni uramenya ati ni uraruta wira na kio fiu ri uko kwingine achia Mungu Ngai urathi managa na ni wokinyanagiriria meririria mangoro ya mundu hindiria arona ati hindio ni wagiru kunyanirio meririria mariku meririria macio tondu njugaga atiriri he maundu ungiheo tene muno matuike ta kirumi thiini wa muturire waku ungioya kahi ka miaka 3 miaka 4 ri gatari na nderu ukahe kanyamu gakwe njanderu ri ni gwitemenga ya gwitemenga. It is an important thing. No tondu ni kindu kiega giokira haria gitagiriire ri. It ends up becoming a curse. Ni tuli tuona andu thiini wa muturire uyu mundu agoka kagia mapesa makamunina. So sometimes nginya Ngai ni andiriraga irathimo citu nigetha twambe tugimare. Twambe tugie tombo. Twambe tugimare, twambe tuigue mugai wa kiura kiaria. Niro ukamboka ukagia ugi fulani. Ati waheo kiria uri heo ni Ngai ri ukahota kuramata wega. Wow. Etago maturity. Hey. Etago wisdom. Na ni wega kwetha ugi na gwetha umenyo. Na ni uthia kwariria andu nginya thiini wa kundu guothe kurabatara kwaririo andu hena andu na ni marabatara ugi na andu ni kuma mundu kabisa. Mundu no akuone Facebook Facebook koragwo kuo Ken M Kiura, Twitter @Ken Kiura, na ni ngoragwo na Facebook page etagwo Unlimited Ken. Unlimited Ken. Ken ni kumaanisha ugi. Ugi utari na mihaka. Unlimited Ken. Wow. Kabisa etagwo Ken Kiura kana mugai wa Kiura all the way kuma kuria Embu na ndukarigana no muthenya wa umuthi egututeithagia horo wa kunina urimu kweheria urimu thiini wa muturire witu tondu urimu niguo tumaga andu mathine na angikorwo Ngai we mwenyewe ni etikiragia andu more ni kwaga umenyo ri. Koguo hena ithenya ria kuweta mundu gwetha umenyo ucio ti Ngai uroka ati gukuguriria niwe wanjie gwethana na umenyo ucio. Na ngakiona ndumiriri ni nyingi muno cia andu aria maragiuka makiugaga ni marathimwo ni undu ucio. Mundu gwitwo Kiai wa Naivasha arauga mundu ucio ni aturathima ni ariuka gwitwo Naivasha. Jerry Kaigai arauga uyo mtu akona maneno mazuri sana. Hena mutumia etagwo nyina wa Ngari kuma Nawas Hotel haha town arauga you guys have blessed my Sunday. I love that. Na gacoka ngarora thiini wa Facebook gona andu ingi muno makiandikite haha hena mundu witagwo Reverend Waithaka anjira aratwirorera office atathiete kuhunjia na ni agia mburi ya yukuga no muda ati ugi utambagia uguo waigua ri thie uge it is allowed ni uhetwo rutha tondu nikio Jesu gathire muhetwo tuhu na inywe muthie na ithinyu muthi muheane tuhu turoiga haha ri ni guthoma kana kuigua tuiguite niguo tire mundu aciarirwo ati uyu uguo turoiga. Wow. Jerry wa Gathuri akauga Ngarariga ne tukiriho muno ri muru watching twina Kigamba na mundu gwitwo Kajabi Ruth oro ndumwe na mundu gwitwo Mary Maina ayothe ni marathimwo ni ciugo icio na tutiri ndungi tungiuga otiga tugire riu mundu ngienda gukuona na hii no mafatara Facebook no athie hau ako inbox I need box kabisa no turutani hau no mwajaneli hau na ndiretikia no turige hinda ringi nawe twariririe maundu maingi makiria umuthi tukwaragiria horo wa kiambiriria
kirikiriro-ini ati thutha wa undu wothe urathira hena ungi wambagia uguo niwe ungiona undu urathira wanjie gwibanga ugakenerera kirikano kiugaga atiri ati uhoro muico wa uhoro ri ni mwega kuri kiambiriria tondu muico wa uhoro ri ukuheaga muico no gakuhe mwihoko wa kiambiriria kabisa. Yes. Wow. Yes. Na ni ngatho cia mwanya muno hi no ukigeithia andu eri atatu guo nigetha ni andu aria ngeithagia ni andu aria memaritwo manjakaga ta Kimata murata wakwa witagwo Kimata mwarimu wa South Teto Girls kuria mukuru-ini kande ngi murata wakwa witagwo Mwendia wa Njoka ikoragwo kuria Kagumo High School na he muthuri murata wakwa wa haha etagwo Grelia witagwo Suna Suna cio ni kumagito marito macio mao ni majakaga na ningiri reke njuge atiriri tu ni Embu koguo no angethia andu onthe ya Embu na Kiembu na ni mere atiga karikao na Ngai athie na mbere kumarathima na gutie vandu vengi ungiona ovoro mwaro tagwa Kameme TV muthegi wa ruriri wa ruriri na mulicera Embu nituguka Embu by the way na nonire Jeff ni arare kure wa Kigwa riu na ithuĩ no tuguka kurehe kigoco Embu nigetha tugitigire ona andu a Embu ni makirathimwo ni twathiite Meru na ni njui ona Embu no tugukigia na chance mukajita ni tugagwita tugakorwo twi nawe kabisa.